gucia mundu rutagwo musaria mwena ucio na ngone yake mari makiona tegeroretie mundu gutori giji na riu hindo hena tag of war here makiona bare no irito no regiuga ne ati it's always healthy na ndikuona gitumi gia kuga ati caucus icio ciuragwo tondu meria andu maracamania ni manoranaga muno na magacirira maundu makwao na taru kwina mathina ma gukorwo ati kwina kundu kwina constituency imwe cina mathina ma project mabereirio magetiganirio ri mwiko kazi ni mukuhota kwandika irwa rimwe mwe joint mugakiuga constituency no ihana ino na mathina ma mukahota kwandiriria undu ucio mwe connect na orocio mwe hamwe ugakorwo na thauti gukira riria kiara gikiri kimwe tondu kiora kimwe tikiura nda otherwise as short as that no dakwira those caucuses are very healthy. Yes. Wakiri ndio wanu wakuni uriko ni tondu detweno president ni aronekire gukorwo akiendethire na gukorwo agikira aheshimiwa mundu ina concern ro yothe ni amigererie kuria bunge tondu makiri na majority na kiuga mundu gwitwo Kimani Icung'wa no akorwo akiendetwo kana chief whip na matigane na caucuses icio makoretwo makiomba cia regions ni ndio murugomo wakuni uriko leke njuge na support mheshimiwa Gwiga uhoro wa caucus itingiaga na kuma riria riombirwo andu ni macokanagirira nikio na gonda tari ugaro kuri andu Ngai macemanagia kuri andu amwe no yungi ona caucus itingithira na ngwiciria the president tugire alore to the ball atige icio tucietaga side show na ndangihota kwira andu matige gucemania uguo igatari Mount Kenya ni makona concern tari ungiheana faleno ya mau irahutia ta kauti inya na koguo mheshimiwa Gwiga ndingigiria andu macemania muige ni tukwenda kuria Mount Kenya ni tukwenda falaici ikirike tondu itire ciarika ni tukwenda kahua ni twakiri tukahua nige kuongererwo mbeca horo wa macani horo wa iria ogo ni kuria Western Kenya kuria kwa Mudavadi umenya ta umena issue ya igwa horo wa ni mara koguo no nginya caucus itingirira na kana ogo ni andu igwana guko Somali na guko Northern Kenya na ni macemanagia uhoro ula president yaragweta ni undu wa kaundu kari ho hindi ya East Africa na kuria iara ni kurikana ni mheshimiwa ni metetwo kuria State House na metro State House president akiuga andu aria angenda mathie kuria East Africa na Assembly no mandu Mount Kenya ria maikarire ni magitongorio ni deputy president ni mathire magikira mwanake wa rikaria kuyungana witagwo Maina kamwana kanini ona mundu gwitwo kanini kega nake akihota gucuhirira hau akihota kuigira ki koguo tuge ndĩreciria ũguo nĩguo nguoya arĩa wiki no ũmenye ona rĩrĩa Ruto arĩ deputy president onake arĩ na caucus yake ya kũrĩa kwa Rift Valley koguo ũhoro ũcio ndũngĩthira na njuge niĩ no kũma encourage no matige kũhũra siasa tene mũno koguo tarĩu nĩguo mheshimiwa Gwiga nĩ moke mawige these are the issues tarĩu kwĩna issue nene mũno Bwana Maina gũkũ gwitũ Mount Kenya he poison yatigire itũ nĩ mũi gũkũ ikirwo nĩ njohi anake itũ nĩ gũkua marakua mathiko maria ndiratora kuria githunguri siasa na njuge almost every week ni uletwo mathiko kaigwa ni mamwanake wikite atia and that's go tari wona tungiukira ha tukinye kuria kwa Maiko ukora na kenda igire ni mekire atia kanyamu karali within that minutes ni poison maranyua urakora tari every Saturday aide guku gwitu Mount Kenya aide tu maloima guku wa Buya wa ilimu wa Njoki marite kuhika kuria Western Kenya na kuria Nyanza na ndiro gugu ni uru no ndeciragia aire twitu magithie guhika kuria kwa Njaruo nao anake itu nimekugwira gwaki no anake tudikite anake marakoma runguru urire na mundu ahikania ndamenyaga mutumia ni wa wira uriku taru ndeigua haha ukigweta uhoro wa mwire tu raciarira ciana ithano no ngwire Bwana Maina guku gwitu taru kuria Nyeri he kansora wa heaga atumia mbeca magia ciana ni ndonire Murang'a gwika uguo ni ndeiguire Kang'ata akigweta uguo gavana tondu taru 2013 uhuru akiingira mena Ruto maigireta na nyamu wetagwo tyranny of numbers no ngwire miaka 10 miaka 20 andu a Mount Kenya tohota gutuika minority ona tari ugoronire mheshimiwa mahe mundu gwetwo Ruto kura nyingi muno miaka 20 na turari na andu waria my friends maranjira maundu macio muriga one man one shilling one foot tohota kuga ati ni agikuma na benefit no maratura maratuhe miaka 20 makonio majority tondu mwari arahikia atumia ana mwana mutumia mwena ciana mugwanja ciana ithano no gukuriwa iritu aitu mundu ageretie aciarite ciana igire ona ni akenda kuhurirwo rurutia ni urekete atia koguo ni tukwenda tuyurie ni kuturorete particular Mount Kenya koguo rire mheshimiwa Gwiga ni we chairman maikare murie ciana citu wika atia taru ni ngurikana maika siasa including the president malagi uhoro wa value addition taru did understand
Bwana Maina wa Kihumo na mheshimiwa tondu haha ne mbunge kire gituma kuria kahua ga gwitu githunguri kana kama Kenya gatuo gekirwo rori gakinye Mombasa gekirwo meri gari Germany kundu gutaroneka matakuragia kihona kimwe kahua kau gagicoka guku gatingigurika. Is it rocket science? Bwana Maina wa Kihumo 60 years after independence twina ma professor mekite nyamu itagwa agribusiness mheshimiwa magiuka na wale muige gutire kihona kimwe koima guku tuteke tafari addition same case applies uhoro wa iria ritu ungiriorore amina macani uhoro wa iria tari kuria gwitu githunguri na ni kundu kuingi Mount Kenya kungikorwo tu no mathondeke every constituency na value addition atirie ru mwekona ni muguthondeka yogurt mugathondekera kuria githunguri mugathondekera kuria Nyeri mugathondeka kindu gwitagwo butter mugathondeka cheese mugathondeka cream ni undu wa value addition kuguo turiga ni tukwenda caucus icio cikare ndi na ikuru serious na igire Bwana Maina and it's very hurting na ni ngwiraga tari he mathako marari kuria Tokyo Japan kundu ku Maina witikie kana urege kurale mathako ringi na ringi mathako 33 na Maina tungenda guteithia yuri aitu no nginya tu promote uni githomo ngiathire thukuru wakoraga kwina javelin kwina shot put kwina discus kwina high jump kwina long jump kwina triple jump niki thukuru mheshimiwa no manyite ne muige we need to promote our sport mathako macio mothe tondu those international sports ndari kundu wetagwo California turacemania na mwiritu wetagwo Lupita Nyong'o miaka mingi athungu muigaga mundu mwiru ti mulaka kaire tukauni kairu ta nyungu insisa milioni ya dollars ni andu igana kuria kwa mheshimiwa iri tutacio mangehota gukorwo magika modeling mokorwo magika acting uhoro wa music. How can we promote our talents tondu gutire kindu kina mbeca Maina 21st century ona tige gutuika wakiri tige gutuika ndagitari kana engineer kana muteti ta kindu gitagwo mathako na talents koguo no njurie mheshimiwa magicemania murie nigetha ciana ire citu cie kuria Nyeri cie kuria Murang'a cie kuria Kirinyaga rucine matinda magika value addition ndainyanya magathie kiharo in between na guthie thau no ngirikuria kwa nyinyi ukukora mwanake kwiro mwanake ora muthaki mubira muno no arikia form 4 ni agire mundu wa kumunyita guoko so ni tukwenda tuga Aisha alo igatucoka magomano ma barabara twicirie uhoro wa ciana citu tondu ni njui tutire na gikuria ruigire tutacauri wikate ni kuhuka ruhukaga aya thangi muno makiria tugithie na mbere na gukiaraniria na nigetha tukiurania tarurire twerekeire ko rucio rwitu ruhana atia na nikio raigua tukiaria maundu ta macio ndaigua kwena Mount Kenya broko ni tuwikinya kugucio ni ama governors no ru turario horo iko casino ya abunge odumwe na urumwe witu ta kirima na urumwe witu ta bururi tukiriro hau chamuni aranjira horo Lupita Nyong'o ateirite kungirana no na ena mabilioni na nini agani kubanga Maina etagwo creativity chamuni ikiarita na nginya kuria Kirinyaga governor wa Kirinyaga he andu kabona thini tondu wandu aria magukio hana na Maina ne ngoda gwikia kamwa kanini nyonge aya reke njuke hari reke ngerane nikindonda kwendia ndenda kumerera mbeca ni tukuheana 300 tukiinekereria kerekariri uraga no regeto ona tuna wakiri ona tugikie ndio kanyamu onda kugwira mukahoro tutingethwa tungeria kanyamu guku tugerie murakara gukora ki ari kwetukira 70 that na kaputire marege kigo jaza sigiri no gukenda na kenda na nigetha ngunegereria ciringi 300 tukiinekereria kerekariri tukuinekereria kigira thaigire ni 570 31 na kaputire marege kigo jaza owe kia ciringi 99 na nigetha ukorwo wina mweke wa kwihotanira ciringi 300 tukiinekereria ikerekariri tuingira thiini wario ikigira thaigire kuri muhotani witu wa keri wa ciringi 300 yes na ukigeragia munyaka waku no igaguririkanie te kuria kwa farm hall besa taisho no ikorwo iguteithia na njira nene muno makiria ugikorwo ina ngirita 300 mena project njega muno kuria mwena wa Matu iretwo Pema Gardens kuria Matu kilomita 2 kuma Kibadini Masinga bypass brought ya 50 by 100 already athogora wa 300 mena marihi makahora kahora wiki ngirigana rimwe icio ingire kwa idaria mieri 6 mena discount wagura cash na mwagura mwige kudi kwina rogiri kwina thitima kwina mai na mariganete na Musingini resort mena upendete 11 matuko kenda kuma muthenya wa umuthi ukoma kora hari ya Ruiru Town ni Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank na korwo gikiaraniria nao ko wabici kana mahorere thimo wetukira 0704 0704 kana 0707 Farmhold Ventures Limited guiding you to own aniria nao na nigetha ukorwo kigira shamba
kore mwena wa matu tugicokeria thini wa direct mweshimiwa ukiongagirira kiugo kiugwenda kuongerera ugwati ni hari na ugwati ro wothe tungiuga caucus ici cithire na twitikire na ningi kuhota kurengeta muko mwena defiance kwe president ndione nginya thaici koguo munyitanite nginya na kiama kia Jubilee uguo ne kuga gutire ringi maybe mundu gikararia the ruling party tondu thutha tukire thirikari-ini kwa hiyo kuoneka tari defiance toyo yo kionekana hindi ya yala na no kone kio murakirwo no ciama ici tiagiriire oro na hani muto wa mbere uria ngwenda kuga ni undu umwe uria hi muthamaki angiona tari threat kiria tutangika ithuĩ tutingĩtiga gucoka gucemania tondu itereta rĩu ndundu ndukagwo na njũgũma ĩno imwe koguo no nginya tũgakĩaga na ndundu itũ kana twĩna kĩama kĩretwo UDA kĩama kĩu nĩ kĩama kĩmwe na kwĩ maũndũ marĩa twagire kwaragĩrĩria thĩinĩ wa from the house marĩa twagire gũtwarĩra Kimani wa Icũng'wa kana mũndũ ũcio gwĩtwo chief no twĩna maũndũ maitũ marĩa ma region mauma tuigie na marĩa maingĩ ma moto muhaka mathi registration maũndũ ma gũcira mwathi mũkenderia muthamaki mukamwira hihi ha tũngĩenda hathi to muhaka agenda ya kuga atĩ barabara ĩno nĩ yakwamire ya Nyamũgũtũ Mau Road project ĩno nĩ yakwamire icio to muhaka ithi kũndũ gwĩtagwo registration no nĩ kũbatara gũkĩharĩrĩrio tũgakĩoya tukoya data ĩyo tũgatwarĩra mũndũ ta Rigathi kana mũnene we mwenewe nigetha maũndũ macio no makĩbata budget-inĩ rĩ maũndũ macio matigatuĩka ma kũrigana tondũ hata kũmehoka atĩ ministry iria concerned nĩ ĩkũruta wĩra ũcio no nacio nĩ ĩkoretwo ciĩ very careless kũriganĩrwo nĩ mawĩra marĩa mambĩrĩrie na nĩkĩo ũkoretwo bũrũri ũkoretwo ũkĩaga value of money tondũ project yambĩrĩrio ĩgakinyio nuthu ĩgacoka ĩgatigwo relevant na andũ arĩa metagwo ministry ĩyo user ĩkarega kũbata project ĩyo thĩinĩ wa mwaka ũcio budget makarehe project njerũ ĩyo magatigania koguo gĩthĩna kĩu gĩtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũmenya tiga mũndũ ũcio ũretwo people's representative na nĩwe mũndũ ũcio mũthure na nĩkĩo nguga caucus tarĩtwa no rĩehere ĩtotwo mwaka ĩtwo caucus no andũ matingĩtiga gwĩka atĩa gũcemania nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma bata megemanie na andũ ao tondũ region ici rĩ itihanaine na ĩkĩo nguga ngũrire atĩ arĩa maumĩte western nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩkĩona na kĩrĩa maragĩrĩria mũno ithuĩ twĩna agenda cia gwitũ tarũ mũnene wĩtagwo deputy president nĩ araungĩrĩrwo mandate ona gũtuĩka mandate ĩyo ĩrĩ ona waziri wa kĩrĩma rĩ wĩtagwo Linturi arerwo rĩu kinyanĩria kĩoneki gĩa kahũa kinyanĩria kĩoneki kĩa macani kinyanĩria kĩoneki kĩa iria na ũrĩmi ũcio ũngĩ nĩgetha twambĩrĩrie Rigathi kũruta wĩra ũcio rĩ tondũ rĩtindaga agĩthiĩ na magũrũ kũrĩa guothe thĩna ũcio rĩ andũ aya maumĩte kĩrĩma rĩ no mahote gũkorwo macemania nĩ macokanagĩria na gũkamenyeka kũngĩkorwo no tũgagĩthondeka write up tũgakĩnengera deputy nake rĩ agakĩmĩtindĩka magathiĩ makaikara thĩ na mũnene kĩrĩa kĩagĩrĩire gwĩkwo gĩgekwo koguo tũtingĩhota gũikara tũtegũcemania no twage gũkorwo tũgĩtana ithuĩ no tũcoke hau tuga birthday girl na tũtigane na rĩtwa caucus tondũ angĩkorwo thĩna nĩ rĩtwa caucus no tũhũthĩre any other name bata atĩ ithuĩ tũtiraga atĩa na ithuĩ kĩrĩa tũrĩkaga rĩ to mũhaka tũcemanie atĩ mũthenya kĩmũng'ang'a mũgĩtuonaga no ithuĩ ona moiga tũtigacemanie rĩ no tũrethaga njĩra citũ cia gũcemania na tũkageria njĩra ĩrĩa ĩtekũmũturithia koguo twabatara tũtigagĩtwĩre tũgĩgathe tũgĩgombana ithuĩ twagomana gathaa gaitũ no tũrĩciraga no ithuĩ na ithuĩ tũgakira no tũtigĩtiga gũcira tondũ gũtiga gũcira nĩ kuga kĩoneki gitũ nĩ gũkua kĩrakua tondũ mathĩna marĩa marathi na mbere gũtũrĩa tũtirahota kwaranĩria na ngĩrĩkia ũhoro ũrĩa tũgũciraga na mũthamaki haha rĩ nĩ agweta cira mwega mũno wa rũru kũhuka na no njugie atĩ tũtirathiĩ wega ũhoro wĩgiĩ namba cia Mũgĩkũyũ ũngĩrora Nairobi ĩno rĩrĩa yarĩ ya Ford Asili twega kanjũ yothe twakoragwo twĩna 3/4 majority ona DP rĩrĩa yokire rĩ no ithuĩ twakoragwo na mĩa wa hĩndĩ ĩyo tondũ ithuĩ twakoragwo na majority ũmũthĩ tũkoragwo na minority ona ngorwo mĩhaka nĩ yokire gĩcenjacenjio nĩ Rigare nĩ tũkoretwo twĩ na minority mahinda manene tondũ twathetwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mea Majiwa tũgathwo nĩ George Alandwa
na tugacoka tugoka tukaremwo ni kuya governor tugathie na tugacoka tugoka tukona no twendithie uthamaki twendithie tutike mayuri andua tuhirie Sonko tondu no ongehota ukinyira ongererwo in case tugakorwo na deficit ya numbers iragirie tuhote gukorwo ati no twirugamie Nairobi no turehe mwe witu no egiti no ngorora matrix iria turarikirie thuro nacio ri irakwira atiriri UDA irari on a very tight corner ati kinya governor ndirari Nairobi ni undu wa numbers tondu rumo Mbaruya na Munjaruo maturanira magatwara Mugiku draw hago kamuikamba aitirira agasapas andu acio magatuikarira nigetha tuhote gukorwo ati ni twacokia numbers ici tondu numerical numbers nicio tutwaragia na hinya ngorani henaga thina keho ni ate tugwika no menye no twage murata witagwo Muikamba no twage murata uretwo Mbaruya no twage murata uretwo Munjaruo koguo turika atia tarurire koguo kaundu kau ni turagicira ta nyumba na ni tuikarite thina mundu gutwari giji tugeciria tutikwanira king'ang'a-ini no ona tugika guguo turenda tutige kuhingira muno tondu twahingira muno tuge no kamwe gatire tuteithia andu itu ni maregererie hanini mareke tondu uguo mwathani aringacia magatuma ithano ri guo mwathani aringacia mamici mingi na muno agatuma ithatu hinya ithano uguo nigetha tugiti namba ithonga iyo tuikare wega thengi muno makiria turathi na mbere na kwaria horo iye ndatuno yothe roko horo iye unit ya kirima wakiri tugo mweshimia roiga no turigicemanagia na no ni kuri hindi kinya gukaigwa ringi na nginya the other administration ndirari ho no igwaga ringi mururire acemania gukarehe thina muno makiria watuika ni maracirira mundu muna ni kare maundu managi nyawathani wa Moi tutiakiri ati oge muno oi no tuigwa ati nginya munga kuirwo mwega tutu mucemaniti akoragwo ibara nene muno makiria deja kwa gucemania taugo ta andu akirima tarugo uwo rigiji ahiro irakahwa deja kwa gwita bunge yothe akirima maikare mathiririe cia Mount Kenya igikorwa ririku Muikuyu bwana Maina wa Kihumo igire muciuraga ni kuigirira ngoma kombe iguru na kwiragwo kwa mwaria gukiura kwa mukiri kurira tene koguo gukorwo andu mukiario na gwaku muci gukorwo mukiaraniria gukorwo ni muraragia na brother ciana muciaranirwo ni wagweta winde ya Moi ni we kuma heke mageta gukiagema na Moi ni ahuranite nakio muno tondu na gemeo ni ateithirie andu aingi muno ona gutika gutikire kindu gikoragwo ticio de higagia mbugi no gukire andu makirucire gatagataine kau ni ukurikana ya gatondu na ndekana mweshimi wa igato nginya itoko kaukas no nginya iturit andu merago makanyue gwatuka ni gacaikara nyuki andu magiri koguo no maikare nigera mari horo wa kundu kuriku tondu mugikwetagwo mugikuri uyu ngai obete mugikoya hana ta Muisraeli na nioi ona mundu guka gukunia makire muno akora mundu muge mundu ena kacha mitugo yake maundu mateka akoraga mugikoya kaigwa mugikoya na atumia mugwanja na ndagi understand ro ndagi hotire gwika uguo na nikio ni rogero mohoro wa maugire nigetha mahote kunina mwiko mambire kunina kacha itu makambire kunina kacha mitugo itu uhoro wa kanitha na nioi ona tari wi mukitondu ndi mukristiano ndambire gukorwo ndi mugiko nigetha nduike mukristiano no tari other way round kugo njuge no nginya makorwo me innovative tondu ni andu ungi mamenyora mangika atia uria mangihota gucokanira nigetha maria na kwina marina maingi muno tari ni agweta horo wa Nairobi andu aingi aria me ku Nairobi ni agikuyu kana andu a Mount Kenya region biashara around 80% iria ci guku if not more ni cia andu a Mount Kenya region maybe a few from Ohidi na thungu aria makiri guku kabira cingi na koguo rire mwagia na gafanati mutingigira mundu wanyu tari hindi yo kuga uhoro wa Sonko hekanda murata wakwa hitagwo Peter Kennedy Peter Kennedy ungirora maundu maria ekite miaka 10 MP kuria Gatanga na mundu ucio ni acindirwo guku ni mundu gwitwo Sonko na ni Sonko na ndigwiciria na sentence ya githungu ndirikaga wega na ni ugituika governor you are the president of that county you are the CEO koguo no hota ku engage IMF no mera maundu maria ndawika Nairobi no kuhota ku engage World Bank no kuhota ku engage mabuluri magi ukamera koguo ni turenda mundu if you are leading Nairobi tukwenda mundu rahota somebody dikuga ati horo wa githomo kia marwa tondu no ukorwo wina githomo no ukorwo wi professor no wage uge wa muciarire no ni twendaga we CEO wa kundu ta uko Nairobi korwo no nete atwali ni kuhota ku engage andu acio atara telefo wina wisdom ni kuhota kumenya
uria guikarania kinya na mundu uria wi kuria Korogoco uria wi kuria mukuru wa Njenga utarire rukuru tunduria photos no Nairobi ni numbers twaga ka ni unit taruriri hari na maundu meri hena unit na hena numbers nikio tuiga kwina nigetha ugie na numbers no nginya urehe unity nigetha mundu cione none kiria na tutiko ta one of the issues ndaigua Peter Kennedy akirwo ni athire akirega onekaga riria ciaca ciikatia ta mweshimiwa kyo na gicaguro maita macio aracagurwo ngwiciria ona atinda guku no rigua ni agereire Embakasi akiona ki koguo tuge ni gukwendwo no kwiragwo thabari ya rucio bangagwo ki umuthi mwambirio ngo ni turenda tukoyo ngo ni gavana wa 2027 guku andu mambirie kwibanga nigetha biacara tari wathi gukora tondu kwina mathina maingi muno biacara cia guku Nairobi tari waste yo mweshimiwa kugwetaga kuria no yandike andu aingi muno tondu tari ko twina gavana witu uraikara na ni mundu mugi ni mundu rathikiriria caucus makoiga mageta magavana macio ma Mount Kenya rekei twikiona nigetha tugie na ki na tugie na win-win ni tukwenda gukiriti mawira macio ni tukwenda mathako macio ni tukwenda korora horo wa talent icio ni tukwenda kumenya kinya andu tondu ndironire kuria Rwanda president wa Rwanda aroka guku nyuĩ mwena andu anyu maritae miaka 55 rigi mundu ucio arari mundu mwarimu arathomiria Alliance ni mundu mugi muno no no amura inuke kuria Murang'a no amura inuke kuria Nyeri no amura inuke kuria Kiambu aradia koya andu acio na twina andu aingi muno tariu mekuria gicagi-ini tondu tariu ngira majaji ritaga kinyia miaka 70 riu urakora andu acio mekuria mugiga ni mukwenda kuma utilize muiga ni mukwenda tariu ngoro magaripo ira ndona ngareti gwituika education standard ira igwete thini wa Mount Kenya region turathii tugicokaga na thutha na gutire kindu kiga 21st century gutire kindu maina ungihota kuhe mwana waku kingi muteithia ta githomo tondu githomo ni wahe mwana gutire kundu atangiikara thi yothe koguo tuge na gutire migunda rä u twakegayagä ciana mwana no wikine nigetha tarä tiga nä guo ciari aku magåthomithire nä kä o ikarä hau nigetha ukahota gukorwo gä katia koguo no ngerega gukorwo aciari mangä kuma må gå nda kå rä a we no å hote gå thiä kå rä a kamuru wä gå rä re kä oguo nä mwecimiwa nä gä thomo kä rä a athomithirio nä aciari ake nä kä handå harä kå koguo tuge nä tå kwenda athuria atongoria macemania rekei marore maå positive no nä matige rä mwe nä ndä rona waigua matua gå cemania no nginya mathiä kå rä a mbara mä kawa mä nene må no 5 star no moke na mwecimiwa kå rä a gwake må ciä no amete hau marugirwo gikombe gia cai nä nyina wa ciana macirire ki to riu raigua makirwo gugituika gutire na mbeca rekei andu menyitie muthiori uhoro wa tax no igua magicemania ukaigua mathie benchmarking mathie kuri America mathie benching mathie Mombasa ukaigua riu namona kinya mwecimiwa no tuwe ndironire ngwiciria wenda rari ukore mekure iria-ini nituretwo bururi ti mwega thegi na turiro hau ri tatika tumurike ndetu eno enge tondu na ukuritie tondu no ria kiuria kia bata muno ati ni unit twaga kane ni unit kana numbers na ira ukura numbers ni cio iraga numbers ira tuyite ciho ikauti nambo koguo ngerora ri nikio ragura ngerora uria twari 92 na 97 na 2002 it is totally different na narrative ya kuma 2022 kinya umuthi ungerona hau mbere we had majority kinya bunge riu tukorwo na minority kinya bunge ino wa Nairobi andu acio ngi ni mokire biu ona gutuka mihaka kuri undu mame karabatire into their favor no igua korwo twina numbers okira mahali no tuhote kwihoera in short tukuna shida ya numbers namba igire nigetha tuhera uri andu aitu ni mekonda twaranirie tondu nao ni makoretwo aingi makigia na kindu gitagwo ignorance na kwira ngorone kuimbe ni kuimbirwo andu ni twakora ringi ni twakinya ihinda tu mundu ni akinyirie miaka 18 arahura kinya 25 atari waku kura kibande nakio no ndonaga bata wa githura ignorance yo gakorwo ni ratu affect andu aria angi maticecaga o makorwo makimenya ati ucio ni wira na karata kau no nginya matha no andu itu no makare hithe ruri nene wakora ati na generation iho ikirite ro uguo ta mai na ni andu mangi tutaithia na numbers taru Nairobi riria andu itu mangitikira moe kura ithuothe tuthime wega no turugamie mundu na ni tondu tungiwa kura wega andu aria ngima mena 18 years and above no tuhote ku create division ya kura gana rimwe difference is about 100,000 votes na 100,000 votes hatiri bata wa import kura Murang'a na kuria Kiambu wagire ku utilize base ino koguo kure ci hau cimomboraizwo andu makorona kura icio na aria matena ibande makinyetie ihinda riu moe nigetha tukorwo twihariirie twathie bara
twathie tari haro tukioera giti tondu tugikorwo tumayuria andu akinyari ati no nginya turicaragia mundu wa kabire gatwira tutikumuhe giti no mutuheire ithui mwega tikauka na hau nyunjure kana baigiri tugwitura hau kinyari na ni ithui twina hoti indo ni citu oguo muthuri uga niguo warora biacara ni cianyu muri korwo na biacara na mundu wa mwatu kuhurwo mukahurwo tondu kiboko kiria kiiguru tikianyu na mutiri no hoti wa ukorwo mwina giti kiu uhoro wigi unemployment ni undu ungi wa maundu maria ringi maratumwo na andu mweshimiwa makuru riu andu tondu twarikia thukuru ithuothe twambaga guka guku gicuka gwetha indo na riu mawira maga ringi tugacokana gicagi na ringi twacokana gicagi tugakora na njohi ici twari uhoro wacio ruri rukahuka guku Nairobi ona inywe mwe guku tatongoria taru kuria turari uhoro igi ndora na ngakena muno iyo ni fact emwe ni ndora te koretwo igituma andu mage uge thiini wa Nairobi gukorwo rigi tutiukiganira huka ithuothe wambere ni ati ona tugicaragia mawira maria metagwo white collar job no wega kumenya ati mawira macio ni manini muno na to Nairobi even other regions mawira macio ni manini no wega kumenya ati employment ni koretwo kuo thiini wa private sector na njira nene muno na andu ni magire kwitahira na to kuhuku kugituma irukie mugate na reke ngwire taru andu itu ni tukora tumafundithie tondu taru thiini wa trade na thiini wa trade ni ati ni area jarie muno taru kwina nyamu cietagwo small factories kana small industries igikorwo ati ni irahota gukinyiria andu itu mecokaniriria handu imwana citu thate haguo wacirera machine ya guthondeka kindu gitagwo micumari kuma hau ri maka utilize iganda duka iria ci hau cia mahandiware makendia product ciao ha ne nyamu cia guthondeka nyamu cietagwo chain rings na hau mugathondeka tu hau nyunjiro wa nyumba utirabatara kiwanja mugathondeka mugisapura gaku hena ona kinya cia guthondeka thehingi machine icio ugu tumuhaka weterere uthiko kwa muhindi ugu andu makorwo matuke innovative na machine icio ri ka machine kamwe karoka kindu ta ciringi milioni 2 ni tharukire gwika ni gukutira atiriri akorwo ni CDF garukitie bia cia muthemba ucio milioni ta 10 o mwaka kana 20 gatigira ni ndanyita jeshi kindu ta tukundi 10 kamaringa ka machine andu acio nitwa mandika wira wao ni ati acio matari haria industry ri acio na ngine macaragia thoko na andu acio makorwo ni marehe gya kuria koguo njira icio ri tondu tige gweterera ati kwandu kwa industry area tige gweterera ati no nginya uthie kigenda kina ona yambiriria gwiciria uria kwibanga kabisa ndo ne shiria ria gamuna kiugo kia gamuno wakiria kia muthuri na mweshimiwa ni tondu no nginya tukiurie tukuiganira ate uko Nairobi na no igwa mweshimiwa tu mugunda wa mahiga ndo nginya tumenye uria tukuona uboco ana kindu matigana na ciuthi cia gutinda na puru hau na ndia ruru marahure meciria to kire twikite ni gutharia ki meciria yes thagio no igwa jigwa kire mato ndindiko nayo ikire magoro no wega leke tombe twikirie tugicokereria tukwaria ici nacio ni tono irage tuhutia cia kirimo bado uhoro wigie ndugamano ire ironeka ta iriho gatagate ga muthamaki uri urariho hau kabere na uthamaki uria wikuo kwa hinda riri na muno makiria thiini nginya wa kirima maroiga atiri atinjika na njika ndiriki atiriri nie tinie ndoiga ni 570 31 akautire moriga kiugo jaza ikira 99 nigetha ngone ngiri 300 ni 570 31 akautire moriga kiugo jaza ciringi ni 99 na wihotanire ciringi ngiri 300 ni tugicokereria ndugathie kuraya Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB.
Mũgũnda nĩ kuona na kũhutia. Nĩkĩo ithuĩ ta Farmhood Ventures Limited tigagĩrĩra nĩ wona, nĩ wahutia na nĩ wegwatĩra. Tarĩki 11 February 2023 tũramũnyita inyuothe aigithia igongona-inĩ ritũ rĩa kũheana title deeds. Oho nĩtũgakorwo tũkĩrugũria Pema Gardens mwena wa Matu. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie barabara ĩno ya Kivandini Masinga bypass na mwĩrigĩre kwĩna maĩ na thitima. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 harĩa tũramwendia na thogora mũbacĩrĩre wa ngiri 300 hamwe na title deed. Kwa ũhoro makĩria no tũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru Taũni, Doctors Plaza second floor kana Thika Taũni Maisha Heights third floor. Thimũ citũ nĩ 0704 000 333. Farmhood Ventures Limited, guiding you to own. Hello Tatua Foundation. We are Elroy Children's Home. Hamaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor Njuguna. Nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩa ciana gĩtagwo Elroy Children's Home. Twĩna ciana 36. Tũkera Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Ti kawaida kũririkanwo no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo. Nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo. Na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga. Makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ, kũhe andũ hinya, koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Hihi wena kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Ntũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. We know that drought has affected over 24 counties and Laikipia is one of them. So we are hoping to give back, give them food that can sustain them as we try and see how we can mitigate the drought. Tunashukuru Loto kwa sababu si chakula peke yake wametuletea. Pia wamekumbuka ile kitu inafanya tupate hili janga la mvua kukosa ni pia tumekosa miti. Kwa hivyo wanaachia watu wetu miti, watu wetu wakipanda miti tutaweza kuvuruta mvua na watu wetu wataweza kupata mvua, wapande chakula na mwishowe tupate kulisha familia zetu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Kwanyu mũrairie atĩa? Tũrairie thayũ, gũtirĩ wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Ratu nĩo kinyire 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a North na Rũhuho. Cemania na niĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono gũkũ Metuni. Kaunti ya Naikuru tuthio na mbere na kunyitanĩra haha Ndurumeni. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyeri ũrĩnyitanagĩra na niĩ Wahu wa Ngũgĩ. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa Gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũrarĩmwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni matũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya thengio muno makiria turathie na mbere na gũgĩcira kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira na tũiga rĩmwe nĩ yanora mũno rĩ tutina kwĩroka nore rũhiũ aca tũnginya na tegũthĩnjwo menye no amenya ndĩonagio kahiũ
no tegũta mũndũ ndũgereka gũithanwa rĩu rĩ kwaria tũroiga nĩ kwaria nĩ kwendana na nĩgetha tũranie rũciũ rwitũ rũhana atĩa toguo twagua na twerwo nginya nĩ wakiri rũgendo rwa thabarĩ ndayanjagia na ikinya rĩmwe wa rũciũ tũkũbanga ũmũthĩ na nĩgetha tũmenye tũgũikara atĩa ta rũrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ no tũngĩtũra tũikanagia ciugo nĩ atĩ rũciũ rwitũ nĩ rwathira na rwathira oro ũguo tũgacoka gũkĩmenya mahinda nĩ magakorwo magĩthiĩte mũno makĩria na nĩkĩko nĩ ndoĩ ndĩũkaga gũteithia tareke nyambe ngũne mbeca na nĩgetha tũtirihe ndeto ĩno kũhĩtũkĩra 570 31 account nĩ mwe wandĩka kiugo Jaza ũkorwo rĩmwe arĩa maũkorwo meyandĩkithĩtie kũhotana paybill ya 570 31 account nĩ mwandĩka kiugo Jaza ĩkĩra 99 hatarĩ nganja ũkorwo mũhotani wa 300 nĩ hĩndĩ tũragĩetha mũhotani witũ wa ikĩreka rĩa kerĩ wa kĩmathika kĩa 300 tukiriro hau wina mbeca ndakwĩra mũndũ aiguaga nginya ũrugarĩ ndarĩaga ranji wĩna indo no ngagũcirora wega no ithire ciothe na nĩkĩo wĩna 300 no ngwende no nyende gũtũma kũrĩa kwa Farmhold Ventures Limited na nĩgetha nao mũkorwo mũgĩgĩteithania igũrũ rĩgiĩ maũndũ ma ng'ũndũ thiĩ kũrĩa kwa Farmhold Ventures Limited na nĩgetha wĩgũrĩre ng'ũndũ na kambuni ĩno nĩ kambuni ĩtĩkĩte mũno makĩria tondũ wa waragania harĩ wendia wa mĩgũnda mena mũgũnda ũretwo Pema Gardens kũrĩa Matu wĩ kilomita 2 kuma Kivandini Masinga bypass mena marĩhi ma kahora broti ya 50 by 100 wĩkie 100 icio ingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na thogora nĩ 300 tu wagũra cash ũkaheo discount na gũkũ kwĩna rugiri kwĩna thitima kwĩna maĩ na mariganĩtie na Musingini Resort open day nĩ mũthenya mũnene mũno makĩria wa tarĩki 11 kũrĩa magakorwo magĩtwara andũ arĩa magũkorwo makĩranĩire kana mekomitĩte horo wĩgiĩ ũgũri wa broti gwĩraga thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia thiĩ wone kuona rĩ ũkĩrĩte kwĩragwo me harĩa Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank na no mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0704 kana 0707 0707 Farmhold Ventures Limited guiding you to own aranĩria nao na nĩgetha ũkorwo kĩgĩra ng'ũndũ nĩgetha ũkorwo kĩgĩra mũgũnda reke nyambe nengerane mbeca ngwĩhoka twĩna mũhotani kũhĩtũkĩra 570 31 account nĩ mũkwandĩka kiugo Jaza ũkorwo kĩhotanĩra 300 Jesse we ngari Halo kwerwo atĩa amani kwega biũ wĩ mwana ũrĩkũ Girigiri nĩ atĩa wĩkaga fundi wa nduthi fundi wa nduthi ũmũthĩ nĩ ũgũre nduthi ta 2-3 nĩwe mũhotani witũ wa 300 Ngai mwathani nĩ ciakwa ũmũthĩ nĩ ciaku Kai kũgeragia mũtikĩrathimwo mũno amen nawe ikĩrũme moko na igĩgũteithia mũno nĩ na kameme atũre amen thank you na tũgeithanĩrie kũu Girigiri asante sana ucialetwo Jesse Ngari niwe muhotani witũ wa kerĩ wa 300 tuthikire kare gatatu na ria kana mbeca irio kunengererio ni nonsense mwari wa ngethe mathaa ndirakiona no mehekete rio ritietagira muthamaki wakiri kwina ndeto ĩ haha na no nyende tũgĩkĩmĩarie nĩ tondũ ndoyone yagĩciara mwaki no gwĩkĩongithagia yaciara mahatha ĩkũngithia tweri yaciara mahatha yongithia tweri yaciarĩra riũa-inĩ yaciara yongithio riũa-inĩ nĩguo yongithirie kũ kũu riũa-inĩ kũu yaciara aya ndĩgũthamia hena ndeto ci haha maretwo Ruto allies nĩ aruna a hakuhĩ a president na mũno makĩria magĩthurĩtwo hamwe na mũnene wa bũrũri na kũratuĩka rĩu aingĩ ao rĩu marenda William Ruto atigithie wĩra retired president ũrĩa akoretwo agĩthiĩ na mbere wa kũnyitithania kũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩ na mbara na marakiuga na kwa mũrũretwo ona Samson Cherargei arakiũrĩtie Ruto akorwo akĩra president Mũhuru kwĩra tiga wĩra ũcio wa gũthiĩ na mbere na gũkĩmaintain ũhoro wĩgiĩ thayũ na kwĩna ndũgamano na ũngĩrora thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star ĩraria ũhoro wĩgiĩ atĩ mbara gatagatĩ ka ĩroneka gũkorwo mbara gatagatĩ ka president Ruto na retired president Uhuru wa Kenyatta na ĩgatuĩka tũgakĩrwo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũma mbara ĩno ĩkorwo ĩkĩoneka nĩ gũthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya mũno makĩria na nginya andũ a gwitũ nĩ maingĩrĩire mbara ĩno nyambe njuge nyambe go support kaundu mweshimiwe kugite 30 years ago
China hana gora tuhana guku no ngiri China umuthi every home ikona kaundu reka mena ka factory koguo no nyende to encourage andu aitu tondu maina gutirinde bururi ugakora gutari kindu gitagwo industrialization. Number 2 nyewe tohoro wa numbers tutikahota guciona andu marega gwikira mbeca muhuko tondu maino na wi guku andegetwo ne kameme tariu kurera mwana umuthomithie umuige Nairobi kwina undu wa health ria tuthondeka mathibitari maitu kamenya to nginyo twale mwana waku Nairobi hospital umenye mwana waku to nginyo mutwale dukuru ya private ati no mutwale hale Embakasi dukuru ya public na thome na hituke umenye fara waguraga kari ga kundu gutura kuria Ngereshi tondu farafara ni njega hindi ni ukahota guciara koguo tokwira andu ati maciare no nginyo uroreka mwana ucio ni kuhota gwika atia koguo I support 100% ira tungikona those small factories ni chairman wa Casino leke korwa kiri na heshimiwa ria ngi particularly Mount Kenya na nigetha tuhote wika maundu macio uri uhoro wa ndakuria ni ndirali gukora ndirakora side show nene muno tari Uhuru tutiui nigetha heo wira ucio na Uhuru ti desperate you know ngwiricie na maundu maingi muno angika tondu na agicoka na akigira siasa-ini maundu ekaga ndironire moirerie herire ono ngoro mateiguithanagia na Ruto ndigwire andu Kalenjin magiatake mundu gwitwo Moi mundu gwitwo Raila kuria kwao na ngika atia ndironire social media njeru ikiugo na ingirwo ciikie Indian Ocean kana Lake Victoria no meike ndu wake njuge kuria America mundu gwitwo Joe Biden ni ingira na ni wiki mundu kirali kugitagwo Donald Trump ndari mu attack and globally waingira na jambe horo wa Kenyatta 1 ide wa Uhuru lilia arutire mudungu neri waikare gukure wari gavana na ndekiri atia ndaharacirwo mundu gwitwo Kenyatta nake lilia Moi ingirire Moi nwe wa protectaga family ya Kenyatta ungiuka nake Kibaki ria ingirie na korire thirikari yarukitio muno ni Moi kundu bururi utahanago andu magirire ku attack Moi kuria kinya Uhuru Park hindi ya swearing in Kibaki no wa protectaga kinya nyumba ria haha Kabaraneta oigire endire minister wake wa migunda aria saine nyumba ya thirikari anegere mundu gwitwo mundu gwitwo Uhuru ndatakire mundu gwitwo Kibaki not really starting to maundu mole maiguithanagia no riu guturana na thirikari ya Uhuru na tondu mweshimiwa ni party ya thirikari ino rekei tutige kwa mundu ucio maundu mega lekire na no ko maundu na gutire president perfect ona nduri perfect ndire perfect koguo ni uri muno tuigua andu ta Cherengei marenda kwi behave na osoro ta uri onaga kanu psychophants ndukanu igua andu metagwa Baraga Tunyi andu metagwa Kariuki Shotara andu metagwa Murumutisia na andu taru osoro Baraga mundu gwitu Cherengei ni mawakiri mundu kwiragwo ngiona ngui gikuga tigana ngui iyo ethi wike atia waririe mwene koguo igua ndura no nginya Ruto amete mere mundu atige gwika atia no ekonu ona onia sigini wase no murume Uhuru no mumurumagira mukwenda no mumwire reke tuge Uhuru ne kwenda kwehyo gitio giake na tau no nire kinya rimwe tondu ni igikio kala maido no igwe kinyoiga andu aya no kunegera maranegera reke meke atia he promises nyingi muno twerirwo he manifesto ya UDA na Kenya Kwanza reke ima implement na dionire manifesto yo makiandika uhoro wa Uhuru now ni main power no mundu okira you know na domo they are not even good enough kinya kuhaira to political shoes ya Uhuru no andu cinu kumuatake malamu atake ati ni afuto wira ucio esifu agirwo ni guteithia ateithia maburu maya mekete atia na Uhuru umenye ni mundu wina international connection kuma thirikari ya ithe mundu uyu ukuga ati kinya no ora support ati maandamano maria mareko kuria ni Raila bilie wika maandamano niye itali muciare the university ne toigwa gikatia na hindu Uhuru andu kana siasa ine ko kuga ati no ora support andu amena intelligence magikona Uhuru no ore koguo no mamwe no makimutware kuria committee no ti kuatakaga mundu ucio ati presidents globally mundu ikarire gitikiu na ni mundu dukoragwo roguo umenya out of 50 million gutwika ni wage na opportunity yo gutwika we wokira mwahitania na mutumia yaku waigwa ni wikire ugathi gwataka Uhuru iria ria iteka ugathi gwataka Uhuru I don't think it's fair ni kuri na ginya mucemanio mweshimiwa ginya rurire twacerage na tondari kana senator Methu makigia na mucemanio hare senate na makandika ginya marwa ndio kana ni kwi KRA ni tondu wa maundu ta macio okay mamegio oroi magoti na gukoneka te kuretwo bare no ni twamiguire muno hindi ya campaign na kuragitwika ati bare no ngathitire uga no nginya thie na mbere nginya Uhuru atigwo
ni ahana ta thira uga completely na nikio nginya aratakwo gukirwo nginya tunyo mawira maria kihetwo magutwarithia na mbere uhoro wigie urumwe ria wa maburi maria makoretwo matai na thayo woni waku ni uri kora murugamo waku ni uri muto wa mbere ke njuge ati no yaga gukorwo andu magatongorio ni ugi na andu mangikunderia ugi ri no makorwo makihenia tige keno kinene ririo kuona mugikuyu aterugamite haria no raiki higa ria mbere kuhura mugikuyu uri ungi ndigora kuga ati matire na kihoto kiao ametho na mubu na senator wa kuria Nyeri no ni uri ngora komera ni undu umwe ni tu separate maundu tumenye ati akorwo ni magoti maria maraririria ri kuraga cross gekirirwo mahinda macio ma tene kahete family ya Moi na family ya Jomo exemption na ihinda rigikinya ri ndungicoka retrogressive ugete na kuhitukirwo tondu this exemption was legal na yali in place until today koguo ihinda riri tungiona ati riu andu ani marihe magoti ri remove that particular clause riu mambere kuriha going forward no ndungitwira ati kuna mathina ma 124 trillion ati wamberie guthira ati bale ya Jomo exemption iyo yariho na exemption eheagwo anybody ugi apply no heo no ngari rihagio magoti no thie heo ne waziri kana heo ne waziri wa treasury ako exemption ya igoti na ako exemption you are exempted from that na ndungiroro cio ni ngiatiri kurari mahitia tondu rahetwo ni authority na ngoda kuga ati to separate maundu tutikarehe bara cia succession ya uhoro wa leadership ya spokesman wa Mount Kenya tuhithite magoti-ini tutige tuganye maundu macio tutigageri kumanyitithania I have no problem na hatire handu Uhuru okirite akuga ati no spokesman wa ruriri ugo ndire mundu agiretie ethe succession na andu a Kenya ni mara Mount Kenya ni marakorirwo maria na marayaria marahe party ni itago ya William Ruto na Rigathi na Bathi ugi Bathi ni andu acio ri ndogire guthi kumoria hinyongi ni makohete power ena authority to read na ndĩrecira kiu nikio Rigathi na William maracara not witch hunt koguo ni kire ngiuga let us forget about witch hunting ni mwanake umwe witu kana muthuri wa itura na ndigwiciria ati riria arathire la manegera mathaga haria gathara-ini kuri ndungi aratigitwo naguo aramerire kiindo riu tondu ni mwaikarira ki na turona muthuri witagwo Muheria uria wa kuria bururi uria wa kiria wa Catholic oiga ni ahurirwo rurigi gathimu ni muthamaki witwo Uhuru akimura riu kuma hau uguo gwaikara riu etikira go support mundu gutwo William Ruto koguo nikuona ni kuma ngoro yake Uhuru ni atwire cira atiriri uguo resort cia Kenya cioiga ni iganira na horo no tutikora kuona gato element nini twakwenda gukorwo ati turaendi wikio mahiga tugicambagiriria mundu witagwo Uhuru ni eritaire na ndie ndikora gutuika ati ni gukorwo ndi mwe wa go support andu acio maraikia mahiga macio naguo andu acio ni meciria ria keri mamenye ni kimaroria Uhuru akorwo gwithiri murenda kurandura Uhuru murandure na njira ya kihoto tu Uhuru ehete exemption uchokai watho-ini area exemption irai family icio ciere cithie na mbere kuriha magoti no mutigacoke na kuthutha kuria kuhitukane mahinda na ndĩrecire twakinya rĩu rĩ tukorwo tũgĩkinya no tũtikagerie kuga atĩ kĩrĩma atĩ ũtongũkio nĩ araugĩte mũthenya ũngĩ akauga ndũngĩingata Jubilee kĩrĩma na ndũngĩingata Uhuru kĩrĩma akĩrĩ ũmwe wakĩo ona rũciũ rũngĩ rwakĩa mathabu mũngĩka mathabu moru na ukona andu magithi kuria Uhuru kiuria tondu akiri ho na tore Kibaki andu marima magathi okuri othaya makamukora makamuria kiuria na muthuri reke ngwire ni muthuri na utongoria reke ngwire nikio ona thini wa Biblia wiragwo ndoda kwa giko na no wega tumenye uguo muthamaki ucio tondu ni retired ni atie kwa ndoro akorwo ni magoti tukwenda twenjerere yagirire no tutie guikia mahiga ma guturithagia Uhuru yes na ni uhoro ucio ndungenagia yes na muthenya umwe twendire gukorwo tukihana ta mundu gwitwo DP
ta ekunjokerera hanini tondu ndanagenire muno muthenya wa Kasarani inde guo ni athie muno na ni atonyerera mundu mbere ya geni ngigua cha na no horo njoke mukinyira akinjuria no ngimura ndire na uru no kuria ndiona atiriri mieri imwe na kana ciugo imwe itiragire gukorwo mbere yake kuri mauro wa thingira no horo ucio wa king'ang'a no gutindira na baregi thank you no wega muno makinya ino ndito tugithina mbira kumiyaririria na ni twarengwo ni ithaa tondu ande ithaa ria non season na rio ri nikio ndeto cia itigatuikira getha twakia tukuma tugera inde ri au kwambiriria koguo tukira mwirori na muthikiriria ri anyotokera hu twakinyia kabisa eterere cia muthenya ucio no tugithi na mbere asante sana thank you wakiri tu inoke ni tondu wa mahinda thank you very much na ni no njuge uguo njuge iganago ya iria yakwa na gwiciria mundu gutwo mweshimiwe chairman wa caucus ne kwenda kubetaga kamera tutigikwa ataki mundu riku mundu no muthamaki na ni mundu witu na twagayania tuonanie no tuhure mundu witu niguo tugwika atia wakiri gicokie ngado cia mwanya niguo ni management ya Kameme nawe tu invite guko nigetha tukiaririe ruriri na tumere turi hamwe ni tuguri tugiciraga tunira tugitwara bururi uyu mbere tutiriga ati wira ucio ni wa heshimiwa na ithu professionals na inyumwe media andu a Canada ithu reke itwike atia Kenyo na Kenyo gekaga atia kwanagira thank you much asante sana tusemani uko leba kasi nega ni ndigora gutara mahinda ndakende magire horo thank you asante thinaga na tigona gaiti gakigiria atuonane kwiragwo cingicirerwo thingira nyumba ndingireka nie ngukinyiro hau na njuge ngai akimurathime negererio nonsense mwaro nigetha agitutereve tukiaririo cigie cio kioneki mena post wainaina na ningi nonsense na no tulirea ona mutigathine tukuria kindu na nonsense ndio kone ngiri magana matatu kwitukira 570 31 account ne mwariga kiugo jazz kira 99 nigetha ugie kana wihotanire ngiri magana matatu ni 570 31 account ne mwariga kiugo jazz wikire 99 hatari gaja ni ugukorwo ina mweke wa kwihotanira ciringi ngiri magana matatu kwa hinda riri ni ithaa ria kwaniria Keinama nigetha mwaro wang'ethe nake akorwo agitutereva thiini wa ikere kariu ringi ndukavacie mitambo ngai njega thank you